Kĩbaro-inĩ kĩa mũthubari wa Vihiga nĩ kũmambũra ma kũririkana arĩa maciaragwo na ciĩga igĩrĩ cia ũciari maratabanĩirio, aciari makĩũrio matige kũbitha ciana ici amu gũkũ nĩ kwagarara iboto ciao. Sisi kama wana intersex persons Kenya mzima wale wenye tumejitokeza, kazi yetu ni kukuja na kuelimisha jamii waelewe umaana wa kuwa huyu mtoto anafaa kuishi na asaidiwe kama wale watoto wengine. Muthenya ũyũ ũrĩa ũkũngũyagĩrwo tarĩki 16 mweri wa 10 o mwaka, aciari na andũ arĩa makoragwo na ciĩga igĩrĩ cia ũciari makoragwo na ibinda rĩa kũthomithia mũingĩ atĩ ũyũ nĩ mũmbĩre ĩndĩ ti mũndũ wĩyendagĩra. In essence, actually in Kenya, looking at this kind of statistics, then it means we even have more than 200,000+. We have noted of stigma across board, even in schools, accessing facilities, accessing even registration documents. But we are glad the Kenya government, through the 2019 census, has now recognized the third sex marker, intersex. Arĩa marĩ na ciĩga igĩrĩ cia ũciari nĩ magĩte na mweke wa gũtarĩria mathĩna marĩa mageragĩra mũingĩ-inĩ, makiuga mũthutũkanio nĩ thĩna mũnene matũnganaga naguo. Nilimaliza shule kama sijakubali mimi ni unta, manake ile uoga, unaona? Nilikuwa na uoga, sasa nikiambia walimu, wataambia wanafunzi, wataanza kunichekelea na mimi nitawacha shule. Sasa niliishi kunyamaza, sikuwahi sema mimi ni intersex mpaka nilipomaliza high school form 4. Unyanyapaa ama stigma, discrimination imekuwa ni hali ya juu sana Nyanza and Western, kwa sababu wazazi hawaelewi, jamii haielewi. Kama jamii ingekuwa inaelewa kuwa kuna mwanaunta, hiyo kuficha watoto, kuwafanyia upasuaji wenye ufai, kuwaficha kwa manyumba ama kuwaua, haingekuwa pia inaendelea. Kũringana na rũbonge rwa ndari gatagatĩ-inĩ ka Kenya milioni 47.7, andũ 1,524 nĩ arĩa marĩ na ciĩga igĩrĩ cia ũciari na marebũka thirikari nĩ kũthiĩ na mbere na kũmayũkia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Arĩa wa Mũrĩithi.